Good. Thank you. Gethina mbere kwirorera iNooro TV twina Betty Maina ni director kuria kwa Earthy Water Development Agency na nowe mwambiririo ikundi gitagwo Greening Kenya Foundation na umeta kuria county ya Murang'a na no mundu mwithi na ni akihetwo wira ucio wa kurora maundu ma maai na ugagikena. Ugo thirikari ni rarora andu ethi. Ni rarora andu ethi. Ukirora hakuwe kana Urada joki kiu. Ni thirikari ni rarora yuthi. Thirikari ni rarora kama ureke ngwire. Ni aciere kuna matuine na mundu munene thirikari ni. Nikio giako. Tondu rimwe iticikiheana undu ni muga ciaheana kwa bare yang'ania na yang'ania. Na kama uni no nyende gukwira. Baba wanyu ticifu. Ona ticifu ona ndare atuika sub chief no na ndego gituika tondu na miaka yake ni kinyire ya retire na my mom ni mwalimu ari mwalimu na kiritaya itici kama waka ngethe no nyende gukorwo ndi sincere ndahiro ni tondu ndi muyuthi na ndahiro tondu ndina capacity na no njire yuthi mundu ndangiuka ndungikorwo wina ku na ndurageria ndura put effort na wone giti mundu ni aputagira effort ona ngoro ni handu wahe wira wa kuhata hata kina andu aria maraingirwo office mugi office no kuma ya heo ng'ania ni raheni good kwoguo andu ethi mogererekio hena mundu retoga Kim Kim ari kagundu-ini ward kagundu-ini niko kagundu-ini Kandara ni Kandara riu ri Kimani ndiramenya ni haro igai no arauga ati mai macio mena chlorine nyingi muno ona ndungirima namo riu ndiramenya ni mai mariko macio me kagundu-ini mena chlorine nyingi uguo no joke kiuria kiu agikorwo mai macio maraheo ni Muswasco Murang'a South Water Company mai no nginya andu na matire marakinyirwo ni mai enough ma kunywa koguo mai nikio matagirirwo gukorwo makirima tondu twambe tuhonie thina wa mai ma kunywa tutanakinyiria andu mai ma kurima na hena utiganu wa mai ma kurima na mai ma kunywa na kama uthina ungi tukoragwo naguo wa mai ni makoragwo mekirito maingi muno no andu aria marakinyirwo ni mai marenda kurima na mai macio handu ha mahuthire for domestic use tondu taru tiga turongereirwo irrigation ithu kiria ministry ya mai heanaga mai ma kunywa no ru andu maheo ni maheo mai ma kunywa marenda kurima na atiriri mai maingira kwa kware ithe tije kuria ngwenda namo aca tiguo kwagirire na nikio uraigua makiaria uhoro wa chlorine tiweke uria ukwenda naguo tuweke uria ukwenda naguo nikio uraigua mekirito chlorine no agithio ni mundu reto Betty William rajira ndagithikana ni muyitu wa bata muno na ndimwendete na ndimwire baba wao ni arerutire gukorwo chairman wa committee ya igatuteithiriria uhoro wa Saturday rajira sky is the limit hariwe Ken wa Muthithi ni akena anjira mwarutaga wira nake gwa Sabina taruta wira na Ken wa Muthithi na ndimwire ni thengio na ndina mbere na kuma encourage atiriri mundu akirutira mweshimiwa wira ri tondu heru boro-ini to ni CDM kira turuta kwa ndereba ya munene kwa mweshimiwa uko kwa hana atia mundu wira ucio ni wira very interesting kuringana na mundu uria urarutira wira tondu he mundu wendaga wakia mucuma waku au humbire na kwi mundu ta mweshimiwa Wanjiru wa Chege na ni mutumia wa bata muno nyendete na ngahe gitio one ndangikugiririria kioneki giaku kihinge egukuhe exposure agutare na njira ire yagireire akuonio no ria uguikara na njira ire yagireire no ugakorwa ni araguteithia kuguru ti andu othe maguteithagia gukura no mweshimiwa Wanjiru wa Chege andu aria anyitirire gwake office tondu kwina andu ndatigire ona taru he muiritu nyonaga etagwo Kezia wa Kariuki no na keruta wira kwa mweshimiwa Wanjiru wa Chege ko ni jonio ikumenta na no encourage andu aria marutagira wira aheshimiwa ma take that opportunity ikorwo ni yo platform yao ya gwite ma network na mahote gwikuria na umathikire kabisa hau ni wacira wega good morning Kamau haki kama thegio ajita kama ngucia ndo ya nini nilihamia Sabasaba juzi na huku hakunanga maji mai guko Sabasaba Murang'a tugura mutungi kibao na hata kupata hiyo maji ya kununua bado ni shida andu a Sabasaba matuirie mitungi mugongo toria director kumateithia atia na kana kuri na miradi ingi ya mai Murang'a kwina project ire to Kandara bulk na mai macio marauma kuria Kinyona irima-ini cia kirima-ini giki kia Badea moke maikurukite hena itangire nene muno ria kiharia marira na itangire hau mai mara connect kuma hau Kinyona mareho hau ru itanginirio storage makinya hau mai macio ni mego spreado the lower side cia Kigumo na Kandara na Maragwa na no njire aikari a Murang'a
makorwo me patient tondu project yo in the pipeline na nä gå korwo ä gä thira by next year koguo thä na å twä naguo nä kwa ihinda inini na no wä cabacaba period nä egå nä egå kinyä rwo nä maä na no ndä mere atä rä rä na matanakinyä rwo nä maä tå ngä mahe borehole matikauge atä borehole nä mä hunguru atä na maä macio maumä te na gå kå kwa huko metä kä re maä macio maraheo tondå na andå acio maramaincite matimahete borehole icio he må ndå wä tagwo ngå gä aranjä ra Kamau å guo Betty arakwä ra nä å horo wa ma nä må ndå young na ambitious. I was among the water inspection team and we visited more than 4 water projects then wa Gatanga tu including kuriganagira hanini Kigoro treatment plant. Kigoro koguo Gatanga ika kuna project inya cia maĩ tinya hena Kigoro hena Karangi hena Rwegetha hena Ithanga hena community turathire turahe miberethi ireto ragia hena project ingĩ turekira andũ a Gatanga ya mwena ũyũ ũngĩ ya Mũkũrwe na Kĩhumbu-inĩ project cia maĩ iria ciheanĩtwo Gatanga na ici nĩ offshoot cia Northern Water Collector rĩrĩa tunnel yaheanirwo kũrĩ maũndũ marĩa manegotiatire na kwĩna iria tuthiĩte tũkĩongagĩrĩra koguo mbeca cia maĩ iria ciĩkĩrĩtwo Murang'a County ni 6 billion ati mbeca tũngĩenda gũkorwo tũgĩtangatha mũno tondũ kaunti iria ingĩ no ciũrie ciũria na nĩ njũĩ nĩ manjigua koguo andũ a maĩ a Murang'a makĩaria ũhoro wa maĩ nĩ matige kwaria na rũnano ici nĩ tũkwaria Murang'a ika inetwo nĩ Jubilee government bilioni 6 cia maĩ Nyandarua na milioni 1 ca ya Murang'a nĩ mwendwo 6 billion cia maĩ project ya Ithanga peke yake ya gũteithia the lower sides of Murang'a it is 2.4 billion igua makwa na nĩ rathiĩ na mbere na turari ku inspect na turona project ĩyo nĩ thiĩte na mbere na by next year June nĩ gakorwo ĩkĩrika na thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo twĩ naguo nĩ wĩlifu ũgakorwo mĩberethi ya maĩ nĩgetha ĩhĩtũkĩre haha andũ a haha nĩ marabatara gũ compensate koguo nĩ maũndũ macio makoretwo makĩrũgamia project wa compensate andũ a haha nĩgetha ũthiĩ gũthondeka harĩa mũndũ ũndũ na maratathi marĩa magĩrĩire maĩ mara compensate kina maragera thĩ ona makĩgeraga thĩ nĩ mũberethi ũcio no nginya wenjerwo nĩgetha ũthiĩ yes na mũndũ ũcio nĩ mũndũ ndekũrĩma nĩ ekũrĩma atakĩ mũgũnda wathii aca nĩ ona ũmenye he kĩrĩa handĩte hau na nĩ kĩamba gĩa thengio na ndũngĩiguithia mũndũ atĩ tondũ mũberethi nĩ ũragera gwake no ingĩkena mũno andũ mangĩkorwo nĩ metĩkagĩra o gwĩtĩkĩria mĩberethi matigeraga bara matigeraga bara no marĩhĩtũkĩra mĩgũnda ya andũ na andũ rĩmwe nĩ marehaga thĩna na no hoe andũ community woigwo maĩ nĩ marahĩtũkĩra hau haku kana project ya thirikari nĩ irahĩtũkĩra hau haku project ĩyo yoka gũteithia andũ thirikari itũ nĩ njega mũno nĩ compensateaga andũ no andũ matigage kũrehe mathĩna marĩa makoragwo Kamau nĩ maritũ nĩ mũrenda gũ compensate kuma haki na haha andũ mena maratathi mũndũ ũyũ ndarĩ na documentation na ndũngĩ compensate ũtekũmenya nĩ ũra compensate koguo project ĩyo gũkinya harĩa ĩgakorwo hena barrier icio nĩcio challenges tũkoretwo tũgĩface compensation nĩ twaigua rĩu rĩ bilioni 3 cia maĩ Murang'a ati Reverend Mathenge kia Mũmbi thengio mũno mũtungatĩri Mathenge wĩ kia Mũmbi ũria Madam Director andũ mena project yao ya maĩ na mena license ya kwendia maĩ Nairobi Water nayo ina rũtha rwa kwendia maĩ o kũrĩa tũrendia nonyita kĩũria kĩu nonyita nĩ ndanyita kĩũria kĩu aroria Nairobi Water kana ina rũtha rwa kwendia kũrĩa andũ aya marendia maĩ na ona mena license ya kwendia maĩ mena license no nĩ tũmenyage kwĩna community based organization kana groups na kwĩna andũ arĩa mahetwo mandate tondũ Nairobi Water ĩ rungu rwa thirikari koguo that is mena right mena all the right gũkorwo makĩendia maĩ kũu aya thengio rĩu rĩ na nĩgetha na tũnini ũhoro wa monopoly gũkũ kwanyu Murang'a rĩ kwĩ bara nyingĩ mũno cia maĩ na ngũcia nĩ ũndũ wa mbeca ici nĩ wacigweta 6 billion nĩ ũgũkora governor na kambuni ya Mwasco magĩtindĩkana mũno ndĩkana kũrikana karũgano kau PS wa maĩ ũgwĩtwo Waira gũmĩte o Murang'a ona kana ũkora magĩikania mũno na thirikari ya county ũkona atĩ ũteti nĩ ũingĩrĩtio mĩrandi-inĩ ya maĩ Murang'a ũngiuga atĩ hau director kĩũria kĩu nĩ kĩũria bani mũno na ti anja mũndũ angĩgwe very comfortable kũheana no nĩ ngũheana nĩ tũkoretwo tũkĩrora ma TV-inĩ ũhoro wa bara cia maĩ na gũtanoka bara cia maĩ twanona nditimũkano nyingĩ mũno Murang'a na nĩ tũĩ kĩhumo kĩa nditimũkano icio na ũngĩkorwo we nĩ ũrona Kamau na Njoroge na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩwe wĩna gathĩna ona we nĩ wagĩrĩirwo gwĩka evaluation ũmenye kana nĩwe ũkĩrĩ na gathĩna no nyende kuga wa mbere
PS wa maai na gavana wa Murang'a maumite itura rimwe na citigakorwo ni mbara cio cia matura no gavana ni tukioi ni ari ngumo ya gugitimurana na andu ni manjiriirie mbara ya maai na nditimurano yake thina ndiari muwasco thina wari muga koguo ni atigage kurehe mbara ciake cia individuals okorwo na thina na PS kana ngoro ena thina na muga akamahandu ta muthuri ugwitwo muga akamuhandu ta muga akahandu PS ta PS no atige kuingiriria muingi wa Murang'a mbara-inĩ icio na atige gucihithana kiugo maai tondu ni ndakwira mbeca iria ciinvestitwo Murang'a muthi PS wa maai angirutwo Murang'a mwena-inĩ wa maai atwaro mwena wa security ungiona kiria shift thina wake utige gukorwo wi wa maai ukorwo wi wa security mbara ya maai ni mbara personal na thina ti maai tondu PS ni kihonia raturehera thina ni igo ya mundu thina ni igo ya mundu aheshimu othe ya Murang'a ni makoretwo magiuka gutu kwathi ni riru mutongoria ni arenda gutugirio muno na kuona nowe na kuona andu aya angi maroka guteithia Murang'a tondu we ndari na legacy na kindu angionania riu ndarenda gukorwo ni arahumburo aheshimu wa Murang'a othe amuheshimu wa Alice amuheshimu wa Maua amuheshimu wa Ndereti amuheshimu wa Kimari Ruthu wa Mwaniki mheshimu wa Nyendete amuheshimu wa Wanjiru wa Chege na Ndindi othe ni mokaga mumanite thutha kwathi follow project ciao ni mokaga mumanite thutha magathi makahundu mucemanio kwa ministry na riria ararua na PS Wairagu ararua na ministry ya maai no kirua na ministry ya maai thina waku ni thirikari na reke ngure kama ni undu wake hamuno na thikiriria Murang'a mamenye mundu ta PS kana mundu ta minister andu makiaria nonaga kino ria andu mendete uhoro wa regional balancing andu ni mendete kuga uhoro itu ni gaitu gwiciarira na andu magakorwo makienda kwiro mundu no wagutu no gwakinya ni Murang'a ona CS itu etagwo macaria na rumu gwakinya ni Murang'a mundu wothe waneneha naonekana ni areka kaundu Murang'a no ku atongoria ria twiciarire turenga maguru na marengagwo ni mundu mu no kuria kungina ni ungihutia niguo ona kamwe ni ukona andu ni maruga ni watuhutiria gaitu gwiciarira no Murang'a ni ku expose atongoria itu na njira njuru ati mutongoria muthure no anyite kamero athie kirumanaga ona tungiaga kwihe gitio ta individuals ni tuhe itiria turugamirire gitio na mundu akamenya kama uhe miario agirirwo gukorwo kiaria no kigitira reputation yaku na ndwagirirwo gukorwo kiaria miario ria agirirwo gukorwo kiaria ni mundu ngina hau ko ni no hoya andu na gitio macuke na maunire kanua ugo ni bara personal na matikaingiria muikari wa Murang'a na ni bara personal cia mundu utari na legacy niguo Betty Maina niguo ndaugana no njokere ugo kagoria kiuria kingi gitari funny Hi Madam Betty Maina ni kurikia turarikia demu ya Karimino ino yakagwo Kiambu ri irungu wanyu uhoro wayo atia na andu na demu te ondega kwa andu matarihitwo demu yo nira twikire handed over kweathi around 2 weeks ago na thina wa demu yo rario compensation no mbeca cia compensation ni cirarikiririo kuwa andu ni megukorwo magicompensate nigetha damu ithie na mbere ngio kia muico na njira nguhi muno uri ta muyuthi uri ta mutumia ni mathina mariku ungiuga mugeragira na kihonia kia mathina ta macio kingiuma ku na ugituririkania uhoro wa Juma wa mbere wita muyuthi no agaga kuyukio muno na andu makarega ku believe in you ati kina wathi wari kana weka andu niguo andu mugwa kuguo no hote gwika andu batire a lot of confidence na yuthi na nikio no na yuthi amwe manaheo mawira ni maconoraga andu kana makarega gwika passionately kana makaheo wira magathi gwitia hau ikarehe thina wita mutumia ni kuri njuku na njambanio no nio ni gathi ya utongoria ungigwa ndurariririo umenye gutiri undu ureka waheo wira wi mutumia kinaria tuonaga bunge kinaria tuona kuna wira waku ni ugwitanio na maundu maingi no nyende kwira mutumia othe urathikiriria haha ukigwa cikiario na ndukana tindanire tondu arume maheo mawira matigagirwo ni marekire undu munana muno we waheo fanya kazi yako na ndugatinde ugithikiriria mucene wa andu urute wira through no njiro ngiheo gite kia director ni ndekire ABCD mararega kuga ni ndirekire ABCD niki nigetha njanjiririe Green Kenya na ni njuragia andu no mwende kuga ngiheo gite kia director ni kwari na ABCD rira ndarutagira maitu account wira na nigo ndamurutire wira na kiori ni atia ndekite na maitu account ona potential yakwa ni okay no yono ni muthuri ungi hagakorwo hena thina macio mothe ni mindset ya mundu na mundu uguciria uri arenda na riu tutitindanagira mĩario tu thiku ici ni gu focus on that first Kamau ni ndetira mundu wothe urathikiriria agoka igongona na igongona ni Kangari Polytechnic na njokere wega Kangari Polytechnic na mundu ndakahenyo igongona rigekirwo handu hangi
na njokerie kamĩtĩ ĩrĩa ratũteithia kũharĩrĩria igongona ngatho matongoretio nĩ bishop ũrĩa ũgatongoria igongona rĩu wĩtagwo Bishop Kamau, njokerie chairman wĩtagwo wa Gĩtheri ngatho na aciari akwa nĩ ũrĩa manyitĩte na gĩtĩo, na njokerie andũ arĩa tũkoragwo nao Green Kenya matongoretio nĩ chairman witũ Evans Mũiyũro, wa Njohi wa Karoga, a Fred Mwaũra, a Betty Maina. Ngatho nĩ wĩra ũrĩa mũnene tũkoretwo tũkĩruta. Na nĩ wariganĩrwo nĩ iNooro. Njokerie iNooro ngatho ngũrĩkagia na ngatho njokerie iNooro ngatho na nĩ kũmũhe kamweke kau ka mwanya na nĩ ndakena mũno. Asante Betty Maina, ndagwĩtĩkĩria tondũ wĩ mũyuthi na ũrĩ mũtumia na nĩ tũrenda kũnyitĩrĩra andũ aya mũno tondũ mũrĩ andũ a bata. Thengiũ mũno. Na wagĩthiĩ Murang'a mũthenya ũcio wa Juma rĩ, ngũhopu igongona nĩ rĩgathiĩ wega rĩtikanakĩthũkanio nĩ acio matarĩ na legacy. Acio matarĩ legacy. Thengiũ mũno. Acio atagwo Betty Maina na wakuma kũrĩa Kĩgumo, Murang'a County. Nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Green Kenya Foundation gĩa gũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, na oho nĩ director at the Water Development Agency. Baba Shiro ũkanatia handi nĩ harĩa ũkũinagĩra wĩne nyĩmbo ciganona na tũmenyane nawe makĩria. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũkorwo na ndagĩtarĩ magĩtũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no meheme.